thathaura magatheti Thaicioguo nĩ thaa magatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa July tũkĩrora marĩa mahetwo ũritũ ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti igakorwo igĩtarĩria maũndũ ma kĩeha marĩa makoretwo makirĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Bũrũri ũyũ ndũkoretwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hĩndĩ ciothe ũkoretwo ũkĩigua maũndũ ma mwanangĩko, maũndũ ma kĩeha, maũndũ ma guoya, maũndũ ma njũragano. Maũndũ macio nĩmo mahetwo ũritũ nĩ ngathĩti ciothe rũcinĩ rũrũ. Na ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, enough is enough. Ũyũ nĩ President William Ruto nĩ ararĩtie mũthenya wa ira na aroiga atĩ nĩ akirĩrĩirie mũno maũndũ mothe nĩ makoretwo mategũthiĩ wega na koiga ciigana nĩ ciigana, na aroiga andũ nĩ mekũrathwo na mekũrathwo magũrũ, na aroiga mũndũ wothe angĩoneka agĩthiĩ gũtharĩkĩra mũborithi kana ona hihi agĩthiĩ ceceni-inĩ ya borithi atĩ mũndũ ũcio nĩ kũ-declare kana mũndũ ũcio nĩ gũtangatha tangathĩte mbara, na mũndũ ũcio abatiĩ gũkorwo akĩhũrwo rithathi magũrũ moinĩkange. No andũ aingĩ nĩ mokĩrĩire mĩario ya president, makoiga president abatiĩ gũkorwo akĩrora mathĩna harĩa marĩ nĩgetha handũ ha kuga o andũ marathwo tu akorwo akĩenda kũnina mathĩna marĩa me bũrũri-inĩ. Ona andũ aingĩ nĩ maroiga mĩario ĩno ya ũhũthĩri wa rithathi no ĩrĩa yarĩtio nĩ Minister wa Interior Kipchumba Murkomen ũtiganu no mĩario haha harerwo andũ marathwo monje, haha hangĩherĩtwo andũ marathwo makorwo makĩũragwo. No bottom line kana kĩũndũ kĩrĩa haha kĩrarĩrĩrio nĩ ũhoro wa rithathi kũhũthĩka, na borithi arĩa tũrera mahũthĩre rithathi nĩ borithi makoretwo makĩhana ta hũgũi. Koguo andũ aingĩ nĩ maroiga mĩario ĩno nĩ kũhingũra kamũrango ka njũragano gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno rĩga president losing it, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maingĩ. Losing it nĩ kiugo kĩngĩtaũrwo na njĩra nyingĩ mũno, nĩ njĩra nyingĩ ũngĩtaũra kiugo gĩkĩ. No ngathĩti ĩno niĩ no njuge yoiga atĩ president nĩ orĩirwo nĩ ndeto biũ, tondũ handũ ha gũka kũgeria gũcokanĩrĩria bũrũri, handũ ha kũgeria ũrĩa andũ mangĩtiga nditimũrano na hihi onekane akĩaria ta baba wa bũrũri, president arokire kwaria mĩario ya kwĩrwo makeni na kwĩhũra gĩthũri, na aroiga maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere, maũndũ maya nĩ magũbangwo. Na ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere ĩgacoka ĩgatarĩria maũndũ mandĩkĩtwo nĩ mwandĩki wa poems wĩtagwo T.S. Eliot, atĩ ũyũ oigĩte ũngĩona mũndũ ũtaramaka nĩ njũragano na mũndũ ũtaramaka nĩ mwanangĩko, mũndũ ũcio nĩ holo, kana nĩ kuga mũndũ ũcio ndarĩ ngoro, mũndũ ũcio ndarĩ thamiri. Na ngathĩti ĩno ũrauga hihi ici nĩ ciugo njega cingĩkorwo ikĩrorererio President William Ruto, atĩ nĩ mũndũ ũroneka kataramaka nĩ njũragano iria irathiĩ na mbere na bũrũri, tondũ bũrũri ũyũ ũrathiĩ na mbere na gũthũka o mũthenya o mũthenya. Ngathĩti ya People Daily, Kenya sliding into tyranny. Ngathĩti ĩno ũrauga kahora kahora bũrũri wa Kenya nĩ tũikũrũkĩte na nĩ twambĩrĩirie gũtuĩka bũrũri ũtarĩ na wĩyathi, bũrũri wa kũigi ũterwo, bũrũri wa mwathanĩre wa hinya kana wa gĩthũri. Mĩario ya President William Ruto ya mũthenya wa ira nĩ ĩronanĩtie wega atĩ maũndũ nĩ gũthũka mathũkĩte na maũndũ matigũthiĩ na mbere na kwagĩra megũthiĩ na mbere na gũthũka. President araria ũhoro wa kuga atĩ nĩ nguonana na arĩa marabanga maũndũ maya, niĩ ndigwĩtĩkĩra, enough is enough. Macio nĩmo maũndũ marĩa araragia, na maũndũ macio mothe nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na no twambĩrĩrie kũrikĩria ndeto tũrĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno rauga bũrũri wa Kenya ũrorete kĩharũrũka-inĩ kĩa mwanangĩko, njũragano cia borithi nacio no kuongerereka irongerereka o mũthenya, o rĩrĩa namo mateta ma mũingĩ no mathiĩte na mbere na kuongerereka. Mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩaria, na mũingĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo ũkiuga maũndũ matirathiĩ wega. Kenya makinyĩte handũ makenyita rũthĩa na makoria kĩũria, makoiga no gũtereba meri ĩno ya bũrũri ũyũ, tondũ meri ĩno nĩ ĩraterereka, meri ĩno ndĩroneka ĩgĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto nĩ aroneka kayaremetwo nĩ wĩra wa gũtereba meri ĩno, na gũtirĩ mũndũ wĩna mwĩhoko atĩ ahota gũkorwo akĩhoreria makũmbĩ marĩa marathiĩ na mbere na gũthingithia meri ĩgwĩtwo bũrũri wa Kenya. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna, president arĩ mũtongoria wa bũrũri abatiĩ gũtuĩka na akoneka karĩ we ithe wa bũrũri President William Ruto. Ngathĩti ĩno rauga nĩ aremetwo nĩ gwĩkĩra iratũ cia mũtongoria wa bũrũri wa kana mũhoreria wa kĩbũrũri. Ataaramu a gĩsiasa na aroria maũndũ maya mothe ma gĩsiasa nĩ merĩte president ona nĩ ũtongoria mũkinyanĩru hĩndĩ ĩno gwĩna thĩna. Atongoria mendaga kuonekana hĩndĩ ĩrĩa thĩna wehereria, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe mahorerete, to nginya mũtongoria onekane, no nginya mũtongoria ningĩ akorwo nĩ ekuonekana nĩgetha eyumĩrie atongoria hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gĩthĩna. Na gĩthĩna kĩrĩa gĩkuo bũrũri-inĩ ũyũ kĩrabatara mũtongoria ta president gũkorwo akĩonekana atĩ nĩ ahoreria makũmbĩ marĩa marathiĩ na mbere na gũthingitha. Na haha ũtongoria mũkinyanĩru nĩ maũndũ ma kũrehe andũ hamwe, maũndũ ma kũrehe wohanĩri, na maũndũ ma ũcokanĩrĩria, ti kwaria mĩario ya kũhurunja na kwĩhĩrĩria maũndũ marĩa mathũkanĩte ona mũno makĩria. Ho president
afatie gukorwo ari kionereria gia thayo koguo afatie gukorwo akirehe mwihoko mweru wa kibururi na president afatie gukorwo akionania ukindireku wa mwanya hindi iria kwina thina aroria ndeto maroiga ati macio mothe ni maundu president William Ruto aroneka ndangihota kana ni aroneka ni aremetwo ni gwika. Professor Gitire Naituri ni mutaramu wa maundu ma gisiasa aroiga ati hindi ya mathina macio ni maundu maria mateithagia president gukorwo agicokia thayo na agakorwo agicokia ukindireku wa kibururi. Andu ni magiaga na mwihoko ni kuona ati no mehoke mundu ura matongoria no muthenya wa mothe andu marathie na mbere na kurirwo ni mwihoko tondu hindi ya president arugama handu ha kwaria maundu ma gucokaniriria araria miario ironeka kani ya kuhuruja ona muno makiria. Oho hindi ya nditimurano na hindi ya bara president afatie gukorwo agituika mucokaniriria na acoke ningi atuike muiguithania na no haria ta tukoragwo twina ta muthuri wa mucii hindi iria ciana cingionera mabanga muthuri ndangiuga temenganai ona ndangiuga ni mukunyona ni gucokaniriria afatie gukorwo agicokaniriria nigetha mabanga macio macoke gutuika ni mekuigwo thi. No Joshua Mwangi muthathauri wa giuteti aroiga handu ha kuonania ukindireku na urekaneri nigetha bururi wa Kenya wonekane ni wacokanira na bururi ni wahona. President William Ruto aroka kwariria andu o aria atongoragia na akamariria na mathire akiromaga kini na kuruta mekana. Mwangi aroiga ati miario ya president ihinda-ini ta riri hamwe na cieko ciake maya mothe ni maundu mafatie gukorwo makioneka mari presidential kana miario ironeka ina utongoria miario na cieko cia uvava na maundu ma gutongoria bururi nimo mangikorwo magibatarania bururi-ini wa Kenya kaidi-ini giki. No President William Ruto aroka gwita andu aria matari mwena wake aroka kumeta itoi kana akameta terrorist na president no aroiga ati thirikari yake ni kwendereda kugarurwa ati maundu maria mothe marathie na mbere ni mageria ma kugarura thirikari yake. Mung'ethaniro gwo roiga ndurenda kugarura thirikari ya president William Ruto. Mung'ethaniro roiga urenda gutua president William Ruto president wa tamu imwe na maroiga marenda gukana muruta ireba-ini mwaka wa 2027 no makoiga angiona wira ni uremire biu. Mung'ethaniro ni uramwira hena kamweke ga gutiga wira na njira ya ku resign tondu ucio no undu ukoragwo heanitwo gigatiba. David Maraga uria wari Chief Justice na kianoiga ati mathina maria mothe me bururi-ini wa Kenya muthenya wa mothe mafatie gukorwo makiorotithio mundu umwe tu na mundu uyu ni president William Ruto. Maraga ni aroiga president Ruto no afatie gukorwo agikuithio murigo mothe ni undu wa magi wa urumiriri wa gatiba na koiga akenya nio mena wigiririki wa kuga uria president agikuithio murigo toyo. Martha Karua nake wa kiama kia PLP na aroiga ati president afatie gukorwo agitiga wira tondu thina wothe wa gibururi ni worehete na president ati arehete thina uyu ni gwiciria no aikarire andu bururi-ini wa Kenya na acokia mathe na githuri. President ategukura ati mahinda ma andu guikarirwo na mahinda ma andu gwathwo na githuri mahinda macio ni mathirire o hindi atwahetukirie gatiba njeru. Karua ni aroiga ati thirikari ina wigiririki na ugi ndiukaga kuraga na kung'ea andu aria maroiga ati maundu matirathie wega. Andu handu ha kung'eo ni kuga maundu matirathie wega andu meragwo ukai nigetha tuthikaniririe na nigetha tucire. No bururi-ini wa Kenya andu aria maroiga maundu matirathie wega ni kuragwo maroragwo. Karua ni aroiga ati thina uyu wothe ukite tondu kwina andu me ite-ini cia utongoria no matire na gitio na mioyo ya muingi na matirenda gutia watho uria utariirie maundu uria mafatie gukorwo magikwo. Muno watho wa gatiba akoiga ni utianiirio na gatiba igacoka igatuo tari kindu gitari kiene ni andu aria maratha bururi wa Kenya. Karua ni aroiga ati waganu na kunyarira andu ni maundu maronania kana kutua mioyo ya andu ta kindu gitari kiene. Maya ni maundu maronania ati thirikari iria iho ndirenda guthikiriria uge wa muingi na aroiga ati hindi andu mekuragwo giki ni kiundu gia kuonania ati ino ni thirikari ya kuigioterwo na aroiga andu matinguragwo ati nigetha makomererio na akioiga ati nikio raigwa county 37 ciothe ikiamburuka oro rimwe tondu andu ni makinyete handu makona maundu ni mathire na mbere na guthuka. Karua ni aroiga ati president William Ruto ni aregetwo ni muingi wa bururi wa Kenya na njira nene muno na koiga mundu aregetwo na njira teno hatiri undu ungefatie gukorwo agika afatie gukorwo akiherera giti-ini na njira ya ku resign. Jeremiah Kioni nake wa kiama kia Jubilee onake no gwa aroiga na Kioni aroiga ati ino iretwo miario ya kibururi national dialogue ino iretwo ni Raila Odinga aroiga giki ti kiundu kingirehe kihonia bururi-ini wa Kenya. Kioni aroiga ati mugambo wa muingi no mwetu na mugambo wa muingi ni ati president William Ruto afatie gukorwo agiukiriria giti na thie biu na uguo president afatie gukorwo akiambiriria kubanga uria ekweherera giti-ini kana afatie gukorwo akibanga exit strategy kana mubango wake wa kweherera wathani-ini. No Karua ni aroiga president William Ruto kana ona akiugaga president William Ruto akiuma thie tondu wa Kenya ni mamurega. Werigathe wa Gachagua aroiga andu matire na bata wa kumuheria giti-ini to uria William Ruto aroiga. Gachagua aroiga ati gutire mundu wina mubango na gutire mundu wina uhoti wa kuruturura president William Ruto giti-ini na Gachagua aroiga o mamwetereire ithanduku-ini mwaka wa 2027 nigetha magacoka kumwingatithia na njira ya njono ihinda-ini riu.
President William Ruto niathite borithi marathe na mojie mundu wothe ukumatharikira kana hihi mundu ungioneka karatharikira indo cia githirikari. President niaroigite guthie gutharikira borithi ni ta gutangatha mbara, niaroiga kiundu ta giki borithi mabatie gukorwo making'ethania na andu tacio, na borithi aramahe hinya wa kuhuthira hinya wothe, tondu hindi iria mera marathe mundu mojie ni kuga borithi haha ni maheo hinya wa kuhuthira rithathi cia biu. No andu aingi ni maroiga ati President haha o ringi o turia minister wake wa interior Kipchumba Murkomen niekite ni borithi ahete hinya wa kuhuthira rithathi o uria mekwenda. O riria kuroneka kwina njama ya njuragano cia borithi ino ni njama ikoretwo ikionekana tondu ikuũ iria cia andu maroragwo ni borithi ici ikuũ ti kunyiha iranyiha no kuongerereka irongerereka. Riu ni kuga no urathwo na wonjio kana hihi ona uragwo no ucoke wirwo ni muborithi ati ugutharikagira kana ucoke wigirirwo maundu mangi maria monekaga. Murango uyu President ahingurite ati no kuhuthirwo rithathi cia biũ, andu makirwo ni mekuonjio. Ngathĩti ino rega giki ni kiundu kingicoka no kihuthirwo uru na andu macoke magerwo ngero ni tondu wa murango uhinguritwo ari murango ugwati. Watho wa borithi ugite ati rithathi ibati gukorwo ikihuthirwo ta kindu kia muthia hindi iria njira iria ingi ciothe cingioneka ni iremete, na borithi ni makoragwo mena njira nyingi muno cia gutigirira andu ni mang'ethanirwo nao. Rithathi nikio kindu kiria kia muthia muno. Watho uyu ni ugiritie borithi gukorwo makihuthira rithathi ati nigetha monanie icoka ciao kana nigetha makorwo magikira andu maida. President akiaria na mathuguta matari ma kawaida ni aroigite ati riu ni akinyitio gatiritiri kana ni akinyitio muthia ni maundu maria marathie na mbere. Nikio aroigaga ciugo cia enough is enough na koiga ati maundu maya mothe ni mageria maungaruri wa githirikari. President mugaru no ria oigite mbere uhoro wa uthondeki wa mawira ni aroigite ati yuthi matinaga mawira aigira gitini na koiga ona hindi ya Mwai wa Kibaki, hindi ya Uhuru ati ona hindi yo gutiari mawira, na koiga andu aria marari uhoro wa mawira andu aya ni urimu menaguo tondu maya ni maundu matoire mekuo matinambiriria hindi iria oire wathani. Uguo haha hakonania ati President William Ruto bado ni areciria ati haha hena njama hithe na ati aya yuthi matinateta ni undu wa wagi wa mawira tondu wagi wa mawira ti undu mweru, ni undu ukoretwo wiho. President ona ni aroigite ati yuthi ni gwakiririo marakiririo nigetha makorwo makirugama mathingithie thirikari yake. Noguo uyu niguo thina uria hihi wi haha ati President ona nginyagia muthenya wa muthi ndaretekia gwithina yuthi menaguo. Etikitie yuthi ni gwakiririo marakiririo, etikitie yuthi ni gutindikwo maratindikwo. Ti thina uratuma makorwo makiambururuka ni kuga ndeguthie na mbere na kurora maundu maria yuthi marari uhoro wamo. Aretekia yuthi ni gutindikwo maratindikwo, egukorwo akirora maundu na maitho ma kuona ati yuthi ni gutindikiririo maratindikiririo maundu maya. Oho ni aroigire wagi wa mawira ati ti thina ungigikorwo ugithira oro rimwe. No ririkane uyu President William Ruto nowe wacokete kuga ati aingira wabici-ini ni egukorwo akiethera mbeu njithi andu milioni 4 mawira. Giki ni kiraniro kirereire yuthi na yuthi hindi iria makorwo makirugama kumwira ni watwirira mawira. President akoiga ati maya ti maundu mangicoka gutuika ni meguthira na muthenya umwe. No President arakinyira handu aroiga ati we ni kuonerwo aronerwo tondu Kibaki mena Uhuru ati matiagereirio ndindiko-ini ta iria aragererio na arehete kung'ethanira wega na aria aroiga ati nio mabangite maundu maya mothe. No turi oro hau namba ya andu aria moragitwo kuma muthi wa Sabasaba. Ngathĩti ĩno raiga riu andu aya ni makinyite 31. Riboti ingĩ iroiga ati andu aria moragitwo riu ni makirĩtie andu 50. Ni gukoretwo na ũritũ munene bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na thengia wa andu gũkua indo cia mabilioni ma mbeca ni ithũkangĩtio na njĩra ya kũiywo, iria ingĩ ikanangwo na njĩra ingĩ ta hihi mĩaki. Ni kũrĩ andu makoretwo magĩcinĩrwo biacara ciao. No thĩna ũrĩa mũnene haha mũno ni ngeng na njangiri cia wĩkinaĩ iria ikoretwo igĩtawara na kũnyamaria andu. Ngeng ici ni ironeka cina matharaita na ikoretwo igika maundu maya mothe itekurio ni borithi. Kuingio na njangiri cia wĩkinaĩ ni ironeka ati ni kugitirwo iragitirwo ni borithi o ene. Nikio andu maukirire miario ya President William Ruto makiuria ũngĩthia atia guthitanga njangiri ironeka ci hamwe na borithi. President aroigite uria wina wĩira wa njangiri ici no atware ndeto teno kana andikithie ndũmĩrĩri kuri borithi. No andu maroiga ndũngĩthie gutwara ndũmĩrĩri kuri borithi o aria maroneka nio maragitira njangiri ta ici. President ni aroigite njangiri ikorwo ikirathwo maguru. No andu ningi haha bado magokirira miario ino makoiga bangia macangiri aya ni moikaine na korwo hena wendi ndeto ici ni ingikoretwo ikiumbuka kana ona igitwarithio na mbere. No andu aria makoretwo makioneka wega ni marabanga njangiri, andu aya gutiri kiuria moritio. Koguo miario ya President ikoneka kari ya kuhithania uma wa ndeto. No muno
Miario ya president haha nitete mwihoko wothe ati andu aria mageretwo ngero ni borithi andu aya mahota gukorwo makiona kihoto haha he undu muroneka wi murikiru. President ni aheanite rutha rwa uhuthiri wa rithathi na aheanite rutha rwa uhuthiri wa rithathi o kiumia kimwe tu kuma minister wa interior Kipchumba Murkomen na akioiga andu marathwo. Murkomen oigite andu marathwo moragwo no president we akaga kugweta kiugo giki kia andu kuragwo tondu hihi ni moimirira ma kugweta kiugo kiu akoiga andu marathwo maguru macoke gutuika ni mekunjio no ndu uria munene haha ririkana ni ati riu thirikari ni itikiritie unyamu no njuragano makiria cia borithi iria ikoretwo cieho handu ha gwetha kihonia ka mathina maria meguko bururi-ini. Ngatheti ino roiga giki ni kiundu gia kuonania hinya mukiruku ni uguthie na mbere na kuhuthirwo ni abitha a borithi. Riu kwina guoya munene ati njuragano cia borithi handu ha kunyihanyiha ciahota gukorwo ikiongerereka. Ririkana Murkomen ni erite borithi ati ona mangikinya handu makorwo ni mekuraga andu kiheri andu ane magacoka kurirwo ni thirikari na thirikari ni ikarugama nao. Nake president aramera hurai andu rithathi nigetha andu acio moje macoke matwaro magoti-ini. Macungiriro ha megukorwo me mamwe njuragano yahota gukorwo ikiingiha. Borithi uririkane ha ni mahingũrĩrwo murango ugwati muno na haha no makorwo makihuthira karango gaka mahingũrĩrwo na njĩra oro yothe ugwati munene muno uyu tondu andu ethe no mathie na mbere na kurathwo gukiragwo ati meguthiite gutharikira ceceni cia borithi kana gwacoka gutuika megutharikagira abitha a borithi. Andu mareciragia president arugama egukorwo akiaria uria bururi ungihona uria bururi ungicoka njira-ini ya thayu uria hihi andu mangikorwo makiaria na maranirie nigetha ngoro iria cimbite ciambie kuhucuka. Andu mareciritie president ekurugama ena kiundu kia muhoko mweru wa bururi no aca president William Ruto arokite na mathuguta ma kuga ni akung'ethanira na andu aria marenda kung'ethanira nake na koiga ndegwitikira ringi gukorwo agitindikirirwo. Ngatheti ni roiga ati giki nikuo kiundu kiria gikoragwo gigikika hindi iria andu maga utongoria, hindi iria utongoria wa hotoma, hindi iria kwina utongoria muhotomu andu makiragio na rithathi handu ha kuhorerio na anja cia mathina mao. Kawaida andu mena thina mahoreraga hindi iria mona anja ya mathina mao ni maheanwo no hindi iria utongoria wa hotoma handu kwirwo ukai tucire andu meragwo marathei mahuro rithathi andu acio ni megukorwo makihorera. Kwoguo andu magakorwo handu ha kuhorerio ni anja marahorerio ni rithathi na marahorerio ni njuragano. Boniface Mwangi aroiga ati president arenda kuhuthira guoya nigetha akorwo agikiria andu na njira ya guoya no Mwangi ni aroiga ati president haha ni kurirwo riirwo biu ni ndeto tondu arenderia guoya andu marathie maandamano marikitie kwigaya na andu marathie maandamano makiugaga ona matirenda gucoka micii me muoyo. Mwangi aroiga thina ni ati president ndarona undu ungi otiga maundu maya maandamano na Mwangi ni aroiga ati korwo president ena urikiru wa muonere wa maundu ni angirona thina uria wi bururi-ini muthenya wa umuthi. Ndagitari mugi ndonaga dalili cia murimo enjagira nigetha menye murimo hari uri. Wathie thibitari ni wiraga ndagitari ndurahota kuria ukamura ni urathi thina utuku ukamura ni uraira ngoro. Ndagitari ndoyaga dawa akambiriria gukuhe dawa ya guguthithina agacoka ni ugi akoya dawa agakuhe dawa ya kuira ngoro. Ndagitari mugi acaragia ni kii giki kiratuma dalili icio cionekage ndokaga kurigita dalili athia gucaria thina waku hari uri na maandamano. Ino ni dalili ya thina no ndagitari ugwitwo president William Ruto ndarenda kwenjera murimu nigetha amenye thina hari uri we arona dalili na ageciria dalili cia thina uyu igukorwo ikihonio na rithathi. Aroiga dalili cia murimu uyu ihonio na rithathi akoiga andu makorwo makirathwo maguru no giki giothe ni kiundu kironania bururi ndurathie wega na kwina kiundu andu marageria kuga kwina mathina marathie na mbere bururi-ini. Kamiti ya ihoto cia umundu iroiga ati andu aria moragitwo ni borithi kuma muthenya wa Jumatatu ni andu 31. Video ni cionanitio cia borithi makihuthira rithathi kana makihuthira rithathi cia biu na makoneka makigereka muingi marithathi maya nikio namba ya andu aria makuite na aria mena woje na beno ni thiite na bena kuongerereka na tondu riu uririkane borithi ni merirwo marathane ni minister Murkomen haha ni kuonania hatiri na kihoto kirionekana andu aria marathitwo mahota gutuika mekurira oro uguo gutari kihoto gikuonekana. President ona danario horo wa ihoto cia andu aria marathitwo na makarathio na njira itaagiriire kuria mwena wa Limuru borithi ni maronekanire makirathukia marithathi oro uguo kiundutho. Rithathi ici cia kurathukio kiundutho nicio ciacokire kuraga Bridget Njoki mwana wa miaka 12. Njoki oragirwo e mucii kwa Eroreire TV na rithathi ici cia kiundutho imwe niyo yacokire kura tambura igiturekania mabati igioka ikiratha mwana uyu mutwe nyumba kwa watari maandamano-ini na mwana uyu ni arikitie gukua. No president ona ndeto ta icio ndanakorwo akiaria arokite gutetera borithi na kumekira miaki mathie na mbere na ndathano na makara makihuthira rithathi cia kurathana
koguo maundu ma ndathano ni mamacokire gwikirwo muno makeria. President akiaria muthenya wa ira na njira ino ya kwira makeni mwiri wa Njoki mwana woregirwo gutari maundu ekite mauru ari mucii kwao mwiri uyu urari barafu-ini ya moshari no tuga president ndanakeigua tha cia Njoki nake mutumia nake witagwo ni Nyawira araire utuko wothe wa Jumatatu na mwana wake mukuo kule mwana wa Kitengera mwana wake oregirwo na Nyawira ndahotire kuoya mwana mwiri wa mwana wake autware moshari maraire hamwe na mwiri wa mwana wake wake etagwo Brian Kimutai arathirwo na borithi na agikuona nyina ni undu wa kwaga wiki araire na mwiri uyu wa mwana wake akuite nginyagia riu Gen Z makiria maigana rimwe ni moragitwo ni borithi utarite aria moragitwo kuma mwaka muhituku mwaka muthiru uririkane borithi ni mathinjire Gen Z kana mumo 60 muthenya wa Jumatatu angi 50 nao mwe nao ni mathinjitwo na namba ino uririkane nene makiria wongereire 70 ya yuthi aria manyitirwo migwate na matire monekana nginyagia muthenya wa umuthi. Professor Naituri aroiga Kenya mabati gukorwo magicokaniriria uira wothe wa njuragano nigetha macira ta maya makorwo makiambikwo igoti-ini ria ICC ni gucokereria nigetha tuthie na mbere na kumurika maria me ngathiti-ini ino ndugathiore mutambo ni turacokereria no ririkane mutu wa ngima to mutu ni wega ugure mutu wa gikiro kia iguru mutu wetagwo Nice Extra Premium mutu urauga ngima njega ngima thaka ngima ina mucamo mwega na hindi ria wewe muciari wahe ciana ciaku mutu uyu wa Nice Extra Premium ni urahe ciana ngima njega tondu ni mutu wongereirwo minerals no kongererwo vitamins naguo thogora ni mubacirire wathie nduka-ini etia mutu uyu no ririkane mutu to mutu Nice Extra Premium ni mutu wa gikiro kia iguru ni mutu wa gikiro kia mwanya ta imagine wina ciringi 650 wina broti yaku thiini wa Nakuru City. Nakuru City ni city irakura na njira nene muno uguo igatuika kundu kuga muno gwa kuonjorithia. Username Investment Limited ni matumurite Nakuru Opal Estate. Ici ni broti cio 8 acre iria cie highway-ini ya Nakuru Eldoret ndaika 20 tu kuma Nakuru City na mita 100 tu o woi marami-ini ya guthie Rungai. Kwina perimeter fence faracio thiini mai na thitima wagura cash urenderio 650 ukombuku broti yaku na deposit ya 80 balance murikanire ningi no rihe ukahora na installment cia mwaka ko book site visit andika kiugo mugunda utume kuri 20321 kiugo mugunda utume kuri 20321 kana uhure 0725 000 222 kameme kamuigi tugithathaura magatheti aya tucokererie na turathi na bena kumurika maria me ngatheti-ini ya The Standard no ririkane Garana Energies ni kinyiro kia maguta maya mendagia maguta ma gikiro kia iguru giki ni gikiro kana ni kinyiro kia maguta kuria we ugikira maguta ma vetro kana maguta ma diesel no mendagia indo ingi LPG gas no mendagia lubricants na Garana Energies ni marikitie kuhingura ruhonge rwa rweru kuria mwena wa Kirogoya muthenya wa ira ruhonge ru niguo ruraruguririo koguo we muikari wa Kirogoya onawe ni ugukenera mwago uyu wothe wa gukorwo ati Garana Energies nirikitie gukinya oro kwanyu ngithi na mbere na maria me ngatheti ino ya The Standard. Boniface Kariuki uyu ni huka utarihitie kite no ni acokire kurathwo ni muborithi hindi ya mirurungano ya June 25 ni araririkanitwo muthenya wa ira mithe-ini yaku ino ni mithe irari kanitha-ini wa All Saints Cathedral kanitha ndurari na andu aingi kurari na andu anyinyi tu na andu a family arathinwo mutwe tanye mworo uguo gutari undu ekite uyu ni mundu oimirite bara akorwo akiendia tumaski twake na muborithi uhananya muguthuka na meciria agicoka kumuratha nyina wa Kariuki ni arae na maithori maingi muthenya wa ira ni aroigaga uria maritie miario ya muthia na murio wake na aroiga maritie na Kariuki muthenya umwe mbere yake guka riu ningi kurathwo na ni amwirite ndagathie mirurungano arata Kariuki na oni maracokete kumucakaya na makamuririkana ta mundu werutagira muno mundu rari kio na ni magike kio giake nikio kionanetie tondu na kuri ugwati ni umirite agerie kwionera ciringi yake arathirwo akiendia mask guku gatagati ka Nyeri hindi ya mirurungano Hideni ore deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua ero negete president William Ruto aranehithi tango cia terrorism kuri andu aria maroneka mari aregani nigetha mekire kiana ngingo na nigetha hote kumagagia na Gachagua ni oigite ati njuragano ciothe na uthukagia hamwe na oici maya mothe maundu monekanite gicuri kia Mount Kenya na njira nene ati uyu ni mubango wa githirikari. Gachagua ni oigite ati thirikari ni yethete macangiri ma gwika maundu maya mothe maya ni maundu me magiginyagia maundu ma njuragano na kuiga mubango uria wothe wa ngero iria ciothe cionekanite uria acoka gukorwo kana
mubango ne ngero ire ciothe cionekanite maundu maya gucoka kwigiririo atongoria a mung'ethaniro nigetha macoke gutuika ni mekwagagio. Gachagua no roiga ati president Ruto areka maundu maya mothe nigetha Mount Kenya igure guoya nigetha Mount Kenya icoke gutuika ni yakomererio na yagithio kiene biu. Aroiga ino ni njama ya uru irorereirio gicigo-ini kia Mount Kenya. Gachagua ni ahithuranitie njama ino na koiga ha hena njama na koiga ati president William Ruto ni anyaraire andu a gicigo kia Mount Kenya na njira nene muno no horo uyu ndurahithika na ati undu umwe areka ni guthinia gicigo kia Mount Kenya na njira ya kuhura biacara ciothe. Aroiga mubango uria wi haha ni biacara yothe nene gicigo-ini kia Mount Kenya ituike ni yagithio kiene na yahurwo nigetha ithire andu a Mount Kenya mahane tari andu matare na umithio kana andu matare na maundu ma kwiyonera uboco. Gachagua nigite ati njagiri cia thirikari muthenya wa sabasaba ni ciareketio kundu gutiganite gicigo-ini kia Mount Kenya na icigo iria ingi cionekaga itari mwena wa githirikari nigetha njagiri ici igerengero iria yothe yacokire kuonekana. Gachagua ni aroiga macangiri maya mothe methetwo ni president William Ruto no ni ateithĩtio ni governors na MPs aratake na koiga ati macangiri maya nio maitĩtwo Nairobi magaitwo Kajiado, Kiambu, Kisii, Nyeri, Meru, Kirinyaga, Nyandarua, Kitengera, Embu, wote Machakos odoma na kuria mwena wa Ongata, Rongai na Embu. Gachagua aroiga biacara cia gutharikirwo ati ciabangitwo wega oro kabere biacara ni ciorotetwo na andu aya mathiaga mamenyete wega ni biacara iriko marahithukira nikio wakoraga biacara kana supermarket imwe ni ciacino county ino ugacoka ugakora o biacara o iyo niyo yacoka yatuika ni yatharikirwo na yacino county oro ingi kana thini wa tauni ingi. O Gachagua nigite ati njuragano ciothe irathie na mbere iratabanio ni gikundi kia mwanya gia kuragana kiria githondeketwo ni abitha NIS na koiga NIS ni magurite ngari muthemba wa Subaru na ici nicio iraruta wira uyu na magurite ngari ici nigetha andu magakorwo magiciria aria mareka maundu maya ma njuragano ni abitha a kuma ruhonge rwa DCI. Gachagua anoiga ati president William Ruto ni okireire Agikuyu na ni abangite uria Agikuyu kana andu a gicigo kia Mount Kenya megukorwo makiamukwo ni andu othe bũrũri-inĩ wa Kenya na koiga rũitho rũrũ nĩruo rũtũmĩte borithi yacinwo kũrĩa mwena wa Mawengo acini gĩcigo gĩkĩ kĩa Mawengo magacoka gũtuĩrwo na mahĩtia ma ũthũkangia no maũndũ maya marekĩka Mount Kenya andu aria manyitwo maracoka guthitangwo na mahĩtia ma terrorism. Gachagua aroiga mubango wa president William Ruto haha ni gucoka gũteng'erithia aruna ake na ni megucoka merwo ati nĩo abangia ndeto icio ciothe na koiga nikio kũrarehwo thitango icio ndagwĩta cia terrorism. Gachagua no erĩte president ati gũtirĩ mundu ubangite kugarura thirikari. President arigite ati thirikari yake enda gubango no Gachagua ni aramwirire horera gutire mundu urenda kugarura thirikari yaku ithuĩ turoiga turenda gugakung'aura mwaka wa 2027 maundu-ini megie ithurano. Uhoro wa president guka kwariria muingi atherukite ni undu wa marakara. Gachagua ni aramwirite horere marakara tio anja na ningi Gachagua aracoka kumwira a Kenya ni arakarirwo na gugukira no Gachagua ni erutĩire guteithia president aramwira ungienda kunina marakara ma Kenya ni kweheria magoti ma nyumba na gutigithia njuragano iria ikoretwo igithie na mbere cia borithi ihinda-inĩ riu. Mundu ungi warathirwo hindi ya muthi wa sabasaba kure mwena wa Naivasha ni akuite etagwo James Nayo arakwire thibitari ya Naivasha sub county hospital nayo niwe mundu wa gatatu gukwira thibitari ino ni undu wa kurathwo muthi wa sabasaba kuratwika mbere yo ni kurakwite mwanake wa miaka 19 wetagwo Anthony Kariuki no kuratwikuite ungi wa miaka 23 wetagwo Peter Njenga andu atatu magakua thiko-ini cigana na thini wa thibitari uyu andu 20 kuratwika nio matwarirwo thibitari ino Jumatatu na ingi ni aria matwaritwo mena nguraro ciari thathi. Maundu macio mothe ni maundu me ngathĩti-inĩ ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation ndeto ya page 1 ino president William Ruto muthenya wa ira akaria mĩario ya mikana meritwo erũmĩte keni na akaruta mukana wa ũhũthĩri wa hinya na agacoka akera borithi no marathe mũndũ ũrĩa ũngĩoneka karenda kũmatharĩkĩra kana mũndũ ũngĩthiĩ gũtharĩkĩra ceceni ya borithi. President nĩ aroigaga atĩ maũndũ maya marathiĩ na mbere nĩ mĩbango ya mũng'ethanĩro na koiga gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ gĩa kũgarũra thirikari yake. No ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Riu mũng'ethanĩro nĩ woete kĩũndũ ta kĩrĩa kĩarĩ kĩa Raila Odinga. Mũng'ethanĩro nĩ ũroiga atĩ biacara yothe ĩrakuruhanio na andũ arĩa me thirikari ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũmahinyĩrĩria atĩ biacara icio ciothe nĩ ikũgomerwo. Mũng'ethanĩro wothe ũnyitanĩte nĩ ũroiga biacara yothe ĩtanĩtio kana biacara yothe ĩngĩmenyeka nĩ ya mũndũ wĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Biacara ĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtiganwo nayo na indo iria yendagia igomerwo mũno tondũ kũgũrĩra biacara ici indo nĩ gũthiĩ na mbere na kũhe thirikari hinya makĩria wa kwananga mũingĩ na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ma gũikarĩra andũ. Oho mũng'ethanĩro
uyu nuraiga ati ni ukwaga kunyitanira na honge cia githirikari kiundu kiria kia kuremera honge cia githirikari kana kuremera thirikari o ringi uyu wari mubango wa Raila Odinga. Gachagua narigite ati ni megwikorwo magicabithia biacara ciothe cia andu aria me thirikari-ini, either biacara cia andu aria me thirikari-ini kana biacara iria ironeka ni irateithia andu aria me thirikari-ini nigetha biacara ici icoke igomerwo ni a Kenya. Uyu ni mubango wa Raila Odinga, uyu ni mubango Raila hindi ira na uregani munene wa mwaka wa 2018. Macio mothe na mangi ni maundu me ngatheti-ini rucini ruru niguo kuri agiuka